Ngware. Kwengware. Usiwaamini, ukishawapa wanakwenda. O basi jilegeze nikubebe. Ngai mwega wimbo waita. Ngware. Kwengware. Usiwaamini, ukishawapa wanakwenda. O basi jilegeze nikubebe mgongoni. Ah, it's a Friday, members. Jetago baby top. Nani hane kejo na kure ku TZ ri. Aya mahurite ithe tia ku TZ. Metop muno. Eh. Icio nicio cietagwo bongo flavor. Ona nginya munene wa waciendete muno. Bosi wa kuu. Bosi wa kuu. Makufuri. Makufuri mau. Pombe. Ndui no mo pombe. Makufuri mau no mo pombe. Na ne mwaine no na bosi itu. Ni. Bosi. Eh. Yo witũ bosi. Ken Garoya. Aca. Bosi wa TZ na bosi wa Kenya. Excellency, His Excellency. The President. Ne mwaine. Haya. Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ma best. Haya. Ona makiranaga uria mundu areka. Makiranaga mundu areka. Uyu akora akoria kwanyu kuhana atia. Nake akauga kwanyu kuhana. Ta kwende marari macemania. No riu ĩ, uyu arona atiriri. Uyu wa TZ arona atiriri. Bosi uyu witu ri, ABC. Na ndaranyita kuria ri. Akahurirwo, we. Makufuri. Pombe. Weko. Tokoro uko wapi? Pengine ulienda pombe. We pombe uko wapi? Unakira kauga atiriri. Ah, niko niko hapa mkutano. We, ndo riu witu ni Mugikuyu. Kwani unadanganya? Right? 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 Kwani unadanganya wewe? Right? Kwa sikati sidanganyi mimi niko kwa mkutano mie. Niko mkutano mie. Ndio kutubia kuhudumia washirika hapa kuhudumia pole pole juu ya maendeleo. Nasirudia pia nikupigie. Simi na kaka drive atawe kiria. We pombe. Rĩu nake pombe ũyũ rĩ, ona rĩu ũyũ bosi witũ nĩ tataretĩkia. Rĩu aramwĩraga video. Angalia. Ka video call. Angalia pale niko ni akimuonagia. Angalia pale niko. Angalia Mboningando, Mboningando nyuma yangu. Rĩu naguo ũyũ witũ aretĩkirie. Arona nĩ ma tikũragĩra tikũraga aregire macemania. Akarutithania wĩra. Ah, marutaga wĩra wega mũno. No reke ngwĩre. No kairo nake nĩ arahiũkĩirwo ĩ. Oh. Ũrarakarire. Bosi witũ. His Excellency. Niki. Araikirie ritho ũguo. Ndiguĩte. Ritho ũguo. Ndĩmwĩroreire. Rĩthimĩte wa iria. Gavana. Gavana na kaundu yako. Rĩu to gavana ũguo. Rĩu ũcio gavana wa iria rĩ, rĩu arũgamĩrĩire gavana yangĩ. Mararĩ kũ? Mararĩ kũ? Mararĩ kũ na gũkũ mwena wa Gatanga. Oh. Aikie ritho. Niĩ ndĩmwĩroreire ũguo na maya makwa. Wĩ gwa kameme. Aramera. Aramera. Gũtirĩ mbia. Mwambe mũhũthĩre iria mwĩnacio. Mũhũthĩre iria mwĩnacio rĩ. Rĩu mũcoke mwarie. Acũthĩrĩirio iria. Aikĩtwo iria. Ndĩramenya haha rĩ. Niĩ ndĩragũthũka. Ndĩragũthũka ndĩrakunya gĩtĩ. Tondũ arakaragia kũminia atĩrĩrĩ. Nĩ wamenya mangabana nĩ maugaga maneo mbeca nyingĩ. Na thirikari tiyo nderaru. Thirikari tiyo ĩthondekaga mbeca. Na aramera wega ta wega. Wĩthikĩrĩirie ũguo gũtũ. Thikĩrĩirie ũguo tondũ ndĩmũroreire ũguo ndĩmũkorire maitho ũguo. Tũng'ethanĩire nake ũguo. Hapa kwa hapa. Auga thirikari ĩthondekaga mbeca. Ĩthondekaga mbeca ĩgacaba ĩkamũnengera. Mbeca icabagwo nĩ nderaru. Mbeca icabagwo nĩ nderaru. Na nderaru ũyũ rĩ agĩcaba mbeca rĩ. Ta rĩu kwanja nderaru ndĩraigua wega. Koguo thibindi ya gũcaba ĩ thĩ. Kwenye ufungu kumbate baridini kwenye tundu na mwanake wake ritho rĩkũ ĩndĩ ĩyo ritho rĩha rĩha wa iria rĩmũrĩkĩtwo iria ũguo. Inyuĩ gavana Inyuĩ gavana mwambe mũhũthĩre mbeca iria mwĩnacio wega. Ndararu na homa. Ndararu ndaraigua wega. Ona kĩmwana gake twarĩ nake gĩkĩ gĩtagwo Lu rĩ. Ndũĩ. Rĩu we. Haya, niĩ ndĩracoka harĩa thutha. Ndĩracoka rĩu ndĩikara ũguo. Ndĩrageria rĩrĩ. Ũhoro ũtaũnyita wega rĩ. Ũrĩa boss arauga. Ũrambia gwĩka postmortem. Ũrĩa boss arauga atĩrĩrĩ. Ti atĩ nĩ mbeca gũtarĩ. O mbeca nĩ irekereirio. Mbeca ciĩkuo, no mbeca ciambe ihũthĩrwo na njĩra yagĩrĩire. Ciahũthĩrwo na njĩra ciagĩrĩire. Ti andũ kwĩtongia. Citekũiywo rĩ. Nona citekũiywo. Ciahũthĩrwo na njĩra yagĩrĩire. Nĩ ikũigana. Nĩ ikũiga. Cingĩaga kũigana tuonanie atĩ haha na haha rĩu ciatigara cia haha rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hakwa rĩrĩ. Ndararu agũkorwo igua wega. Ndararu nake akorwo anina kĩũndũ kĩu kĩramũgia mwĩrĩ. Tondũ ndararu Ndararu nake ndarakena. Thaa ithita itigarĩte ndagĩka 20. Ndararu ahũrĩtwo. Matiahũrĩtwo nĩ mũndũ ũciarĩirwo kũu. Mahũragwo nĩ andũ maikĩtie kuma Kiambu. Ah, ndũgwaka matiakagwo macoroni. Ahũrĩtwo nĩ andũ maikĩtie kuma Kiambu. Ndĩrakwĩra profiling ĩyo ya kuga atĩ mũndũ nĩ mũkabĩte Simon. Niĩ ngĩkũra nĩ ngorete ũhoro ũcio ndĩ kũrĩa macinani. Na we nĩ tondũ nĩ warĩ na kabete rĩ wacokire ũgĩte ndimenyaga gwathire atĩa ũtanaikia nyina wa Wangari. Ndũrĩ ndakĩonire rĩu. Kora kwambĩrĩria kunwo thimũ gwitũ. Kĩrĩa mwĩkĩte rĩ na kĩrĩa ndĩciragia nĩ atĩrĩrĩ o kũu kwanyu no mũrũaga tondũ mũrũme mũno nĩ mũrũaga no gwakinya nĩ mwahũrwo inyuĩ mwahũrwo nĩ mũndũ wa kwanyu mũgakira no wakabete mũkaumĩra nja kuga mwahũrwo nĩ wakabete. I tend to think so. Tondũ ũrũme ũrĩa ũkoragwo na andũ a kwanyu ti wa mũcetho. Ũrũme ũrĩa ũkoragwo na andũ acio kwanja arogũtha nyamũ ici igĩrĩ mbegi agũthe mbegi igĩrĩ mwĩnake. Ũkĩonaga nginya ona akiuma Lu agicomoka kuma Lu ũrĩa arakinyũkia ĩni ũkamenya ũrĩa nĩ moto ũkuotea mbali ĩni kana ũkaigua kakwĩra thĩ ndamũhũra ngome icio naiba ndamũhũra ngome icio ithatũ nĩ arũĩra kũu acoka acomoka acoka acomoka rĩu mangĩtuĩka atĩ ningĩ nake ũcio ahũra ngome ithatũ nake nĩ wana kũu rĩ ũkamenya kũu rĩu mũtingĩka atĩ alafu nĩ mũrĩ nĩ mũrĩ nĩ marĩ kana reke njuge nĩ marĩ nĩ marĩ tũngĩgetaga tũ kamwarĩrie keho rĩrĩa tũngiuga atĩ tarĩu tuge tarĩu ũngĩkorwo mũtumia nĩ wa Nyĩrĩ kana mũirĩtu nĩ wa Nyĩrĩ na mũirĩtu wa Nyĩrĩ mararũa nĩ harĩ kaũndũ keho kamũgucagĩrĩria mũkaigua mũtingĩenda kũmatigithũrana tondũ wa ka accent keho kega mũno. Ndingĩgũthwo ũguo ndingĩkira. Ndingĩgũthwo ndingĩkira inyuĩ mũgetera nĩ kwahorera ũkaigua puku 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 andũ a Kiambu megwĩcirĩtie ndĩrarũo ndingĩgũtigithũkania kamarũe. Rĩu rĩ ka accent kau rĩ nĩ gatũmaga rĩrĩa me hau rĩ rĩu tiga wonire atĩ nĩ ma nĩ ombanwo biũ rĩ ũmehanĩrĩrie rĩ nĩ marĩ kau na kayũ nĩ marĩ. Yes. Oh yeah. They can shout very well. So reke tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kũgũrana kana kũhikania basically ti hau na ngũciũ na inyuĩ mwarĩ o andũ mũtekĩte atĩ athuri acio tene rĩ matiatũtuĩrĩtie wega no no ũngĩtuĩria ũgĩcoka ũgĩkũyũ-inĩ wega rĩ nĩ ũgũkora he handũ hahĩngĩcanire thĩna ũcio wokĩire wanyita. Either kwĩ mũndũ wa kwanyu wahikirie mũkabete mahinda macio ma tene akĩhũrwo mbara ĩtarĩ onekana mbere ya athuri mũtumia ũcio akabete ũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kuga atĩ athuri magĩtana andũ a gwitũ matirĩgũranaga na kabete makĩrana muona njaũ njaũ arakũnjĩirwo mbere itũ na mũtumia ũcio ona ithuĩ nĩ angĩratũkũnjire kana ũkaigua akiuga atĩrĩrĩ ona ithe wake morire akĩrĩ thĩ. Yes. Ũkoria atĩ thĩ ĩnyaitĩtwo nĩ mũtumia ũcio arĩkia kũhũra njaũ athiĩte kũmũtigithũrana rĩu kuma hau no korwo magĩcokanĩrĩra makĩrana andũ a kabete rĩ nĩ makoragwo mekĩte karate tũtikagũranagĩre tũtikagũranagĩre nao nĩ atĩ nĩ mũhũraga athuri na ũguo tiguo tondũ ta rĩu he mũrata wakwa na mũrata ũcio wakwa we akĩhũrirwo no wa kũu wa kuma kĩrĩa kuma na gũkũ Nyandarũa ũkahikania na ndũĩ mũtumia nĩekĩte karate. Yes. Rĩu gũkũ Nairobi ũngĩgerera Nairobi ũkũigua haba Ya na especially na gũkũ maciramu-inĩ. Wana thi maciramu-inĩ gũkũ taũni thĩinĩ makoroba marĩa ũiguaga ma igũrũ ũkĩiguaga gũkĩbangwo kũu igũrũ. Rĩu ũgagĩciria atĩ no maũndũ marĩa nĩũiguaga ũrĩa andũ akĩrĩa magambaga makĩbanga. Ũkaigua kata 1 thinema-inĩ, kata 2 ha ha, kata 3 ha ha. Gora mũtumia coka ũkaikia mũtumia na ndũĩ ndarĩ akwĩra. Atũire arĩ instructor wa karate taũni. Ũcio aikare makĩhĩtania hĩndĩ ĩmwe arũgire rũthingo igũrũ akĩhutia rũthingo rũrũ rũngĩ akĩgwa metha igũrũ akamwĩra gwĩte metha igũrũ mũthuri arĩ nja narĩ wa Nyandarũa narĩ wa Nyandarũa eko marĩ ehorereri nĩ ehorereri ongithĩtie hau na ndũĩ mũndũ nona rĩu rĩ gũtirĩ handũ ũtangĩhũrĩrwo to nginya gũkorwo atĩ nĩ atumia a Kiambu marahũra athuri a Nyĩrĩ. Gũtirĩ handũ ũtangĩhũrĩrwo ona mũndũ nĩ egũkorwo aimĩte Kĩrĩnyaga agũtandĩke mbara ũtarĩ waigua tondũ rĩngĩ ena karate thĩinĩ wake kana agakorwo nĩ andũ arĩa Ngai atũmaga maciarwo mena mbara thĩinĩ wao. Kwanja ũngĩhikia rĩu wa kĩmotho nĩ ũkorwo atĩ mũtumia ũcio nĩ wa kĩmotho ĩni uri ni ukurira ngio twikamenya kira kirathie na mbere tondu ri muticukagira wetereire akũblock na left na right ugiciria te ukũblock na right ri we mugacemania na ngundi ĩrĩra-inĩ ya left ni ukuhũra ngũ. Rĩu rĩ no wega tu mũndũ aikaranie na mũndũ wake wega na ũkĩmũmenye. Nĩ wega ta rĩu kũragia mũndũ ũkamũria ingĩkũhĩtĩria mũno ngĩka atĩa ũkaigua iga na mwaki no nengere transformer ũkamenya ala ona nda akagũkwĩra nĩ agũkwĩra ndikwenda twarĩrĩrie ndeto icio no niĩ ũmũrĩtie ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ta rĩu tũngĩtuĩka nĩ twahĩtania biũ tũhĩngĩcane biũ nyina atĩ tũngĩhĩtania biũ ĩndĩ ĩyo nĩ ũmũringĩte mawaini tondũ ndũngĩmũria coba enda ũkamũringa mawaini ũmũringĩte mawaini wega ũkamũria tũngĩhĩtania biũ ũtuĩke no twahĩtania rĩu biũ rĩ ũngĩka atĩa kaigua iga niĩ no mundie mũndũ. Oya basi basi ũthiĩ kũndũ ũtangĩhĩrio ũthiĩ kũndũ ũtangĩhũrĩrwo na gũtirĩ ũndũ kũu na hĩndĩ ũguo nĩ kũmenya kana no akarate ĩ ũkaigua kwĩra ũkaigua wamũria tũngĩhĩtania biũ nyina wa Cirũ rĩ ũngĩka atĩa ũkaigua kũria atĩ yũria Mwangi ũrĩa wa mũrĩmo ũrĩa ndamwĩkire wathiĩ kwa Mwangi wa mũrĩmo ũkamũria atĩrĩrĩ karĩ kĩmwekanĩte na nyina wa Cirũ ũkaiguaga tigana na mame ĩyo mame ĩyo yanyuithirie maĩ rũĩ anjikarĩire ngingo oya kwica oya kwica nĩ ũrĩhotaga kũmenya mũndũ ũyũ ũrairire ũgwĩka atĩa ũkũmũkinya nĩgetha ũkamenya ona mũngĩhĩtania rĩrĩa mũhĩtanĩtie mũtikagera handũ hakuhĩ na rũĩ. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We